Tabuka na ndawito tawagirire Ira ne unyenda Kana ne thao njiguagira Baby ne unyenda Kana ne thao njiguagira Sweetie Kana ne thao njiguagira Maina wa shaina Naitheria Saimo wa Matiga Maige maru weoje kaga ngakirereria Tolera ciana nare cigani hote kwihang'ia Nangĩkora nĩthakoragwo ũkĩnjiguĩra Kaba ondige notige ciana niĩ nĩngũrera Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Akuyo wito Gaireria Boni wa Forex Maithori maya nienderaga Kwaga mukiria Kuororo ndea ngoro Ndire mwonia Tarara itherero na rogoro Ndire mundaithia Tane wanjere tane wagatuĩka gĩkeno gĩakwa Ira nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie Kana nĩ thaũ njiguagĩra Charles Watatu City Na ũramenderia pizza Ĩna keki Maithori maya ndĩiranderaga ngagamũkiria Etagwo Kabuda mwene indo rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rũratũkinyĩria wega thaa 8 na ndagĩka 13 ũkũ nĩ kwa Inooro FM. Joy wa Macharia. Good afternoon. Good afternoon. Yes. Ũraria na tagĩrĩ na ndĩha country bus. Kama kawaida nĩ watũhingũragĩra show Ndakwĩra welcome. Thank you my dear, asante tena sana. Good afternoon. We Joy. Ni oyo mwana itu. Wana atia maiki. Niĩ ndirĩ na ũruo na hanini. Thank you tena nĩ kwaranĩria nawe. Yes. Nĩtokea ide gũkũ mwena wa Mairũ ithathatũ Bahati na county gũkũ Tuyoni mũno na atĩrĩ Joy. Nĩguo mwana itu. He hĩndĩ kamũtambo karamenũkĩte ndĩramwĩra Jeff na thitima hwainĩ. Kamenya kũmĩhutia ũguo mũtambo ũcio wa thitima ũracokire orio nĩkĩo ngwĩraga Inooro haha nĩ mũciĩ nĩkĩaiyũria na ihinda rĩake. Thank you. Wow. Thank you so much. Wow. Nice one. Uri mwega? Hello? Thimo ya moiso na nĩingia kuoera mwana witũ. Ngĩcokereria nĩ ngũka na timu gini nĩngwenda kuoya thimo ya mũico. Uri mwega? Nĩ mwega mũno Joy Macharia kũhana atĩa? Niĩ ona niĩ ndirĩ na ũru kĩmũndũ. Nĩ kĩmũndũ kĩa nduthi. Kĩa nduthi. Tũgũthikĩrĩirie haha nĩ gĩthima tũrenja. Asante. Gũkũ thĩinĩ twĩna mwanake etagwo thikĩrĩirie no kũharaharĩte mũno Joy wa Macharia. Yani mũirima thĩinĩ mũkĩenja? Nĩ meritwo irima tũrenja na cuma gũkũ. Na nĩndĩramenya nĩũrenda kũgeithia Uhuru Mũigai wa Kenyatta, ndũkageithie mũndũ ũngĩtwĩra tu karibu. Karibu na macambĩki othe mamenye nĩ ndĩrarũgama MCA gũkũ gwitũ kĩndũ mahekura Uhuru ageithĩke mũno. Nĩ ũrarũgama? Nĩ ndĩrarũgama MCA Joy wa Macharia gũkũ niĩ nĩ ndĩrarũgama andũ manjetete mũno gũkũ Joy. Ũrarũgama kũ kĩmũndũ kĩa nduthi? Ndĩrarũgama kĩnĩ ward gũkũ gwitũ kĩrĩnjaga. Atĩrĩrĩ kĩmũndũ kĩa nduthi? Iratathi-inĩ ũgetwo atĩa? Ũgetwo atĩa harĩ iratathi-inĩ rĩa gũikia kura? Iratathi-inĩ getwo gĩcũkĩ kĩnene. Gĩcũkĩ kĩnene? Gĩtaiganagĩra nduthi wega. Geithia Uhuru wa Kenyatta rĩngĩ. Former President Uhuru Mũigai wa Kenyatta na ngarũgama na Jubilee yake tondũ nĩtũmwendete na ndĩrenda kũmũgeithia amenye ũguo ndĩramwenda mũno ndĩmũgeithie. Asante sana and I wish you all the best. Ũkanjĩta gwĩkĩrĩ campaign nĩ ma? Atirĩ bara wa Macharia ngwendete mũno no menye hikanĩtie kwanyu kũrĩa Kahiti. Nginya ũrĩa wa gwitũ gĩcagi. Harĩa Kahiti harĩa ũkĩambatĩrĩra G3. Ndio na mũtumia wakwa Gĩkũyũ. Atĩrĩrĩ. Ngai mwathani. Nĩ kũrĩa gwa Kagara rwĩ mũthuri atagwo Kagara. Atĩrĩrĩ kũu kũu gwĩtagwo Gatitũ. Nditĩkwo kũu rĩu. Nĩ githĩ tiguo? Nditĩkwo kũu rĩu. Ndũkĩmũgeithia mũno kĩmũndũ kĩa nduthi no woko kancera gwitũ. Good hikanĩtie kwanyu na rũracio no ũkandwara. No nginya ngagũtwara acio mũrenja nao irima kũu nĩ rĩa kĩoro kana nĩ rĩa maĩ? Rĩa
mai rä rä agäthima tå ra Viki nä å kå må geithia må ngera thimå mani geithia wa maria Viki kwerwo atä amani å rä o kua mwä na gä cå kä nene nä bas asante tena sana Chagwo kä må ndå kä a nduthä må kahe kandeo yakwa kura nä ndä mä endete nä cambäki big ya Inooro FM no wendo kana no rä rä ndä na mbia cathira wä bange nginya thoko ĩngĩ no wendo wä thiå itamenyekanaga Nyasaye nimenyete na nĩ tene Nyasaye nimenyete na nĩ tene kana yo no wendo wa ma kana ne maege oragana dere katira kana yo no wendo wa ma kana ne maege oragana dere Tigete ngoro-inĩ yaku nĩkĩo ũrĩa wĩiguaga tũrĩ nawe tondũ nĩ wakĩhĩngĩcire gĩa biũ meciria makwa matiũĩ mũndũ ũngĩ meciria makwa matiũĩ mũndũ ũngĩ tatĩra kana ũyũ no wendo wa ma kana nĩ maĩngĩ ũragana ndĩrĩ tatĩra kana ũyũ no wendo wa ma kana nĩ maĩngĩ ũragana ndĩrĩ Kagũra na Saddam ũrĩ harĩa Kagambua ngeithi nyingĩ webona gatũrũte tũtarĩ hamwe no rĩangeragia gwetha wakũngaga ĩkoragwo ngĩciria ũhoro waku tu tereretio nĩ wendo ndĩthingĩng'eni tereretio nĩ wendo ndĩthingĩng'eni tũnjĩra kana ũyũ no wendo wa ma kana nĩ maĩngĩ ũragana ndĩrĩ tũnjĩra kana ũyũ no wendo wa ma kana nĩ maĩngĩ ũragana ndĩrĩ Ciugo ciothe igathira ngoro ĩyo theri nĩmenye harĩa niĩ ngĩrĩ igakorwo nĩ mahinda ndeangaga gĩtũre ndĩhenetie atĩ ũrĩ o wakwa gĩtũre ndĩhenetie atĩ ũrĩ o wakwa tanjĩra kana ũyũ no wendo wa ma kana nĩ maĩngĩ ũragana ndĩrĩ tanjĩra kana ũyũ no wendo wa ma kana nĩ maĩngĩ ũragana ndĩrĩ nĩthũire gũikara ta mairũtũ-inĩ na kĩaga gwaite kũmenya ndũrenda kũ nderera rũmenyo rũgamĩire kũ thabarĩ ĩno ya wendo menye tũrĩ o hamwe thabarĩ ĩno ya wendo menye tũrĩ o hamwe tanjĩra kana ũyũ no wendo wa ma kana nĩ maĩngĩ ũragana ndĩrĩ tanjĩra kana ũyũ no wendo wa ma kana nĩ maĩngĩ ũragana ndĩrĩ Kamami Eric geithĩria Denjoat mũno ũrĩ o kuo my brothers no wendo kweli tanjĩra tagwo Njeri wa Saddam tũkinyĩrie mĩgatha 4 na ndagĩka 21 gũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tigino na good afternoon tagwo gwetha saiki wa saiki ũrageria kũmĩetha ina gũkũ rũri ũndũ
Gage konyita ogani muno makiria ni todo na ndirona ginya timu itu ya kudogo gwetwa digital me very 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 ready. Hi Joy. Good afternoon. Good afternoon. Yes, Gitao. Poa sana. You're looking good. Oh, thank you. You're looking smarter. Asante. I'm shining? Yeah, you are. You're looking beautiful. Oh. Yes. Okay. Karibu sana. Thank you muno. Karibuni sana the Tuesday, Fresh Tuesday. And tukenoga ni kumuona. Na tu live muno wa Facebook na muno wa YouTube na Ino FM. Tuko live muno athie kuwatiro rereko. Na niye Gitao wa digital. Manyone. Karibuni sana. Live. Duna mera de oe mugeda kona Joy uria hana ri ni ndimwikirite YouTube live na Facebook live muone ko uria muthaka ethakarite na makeup lidho le tirahinguka jomo kaingire ni gekujira ningi sawa Thank you muno makiri muthikiriria ucio etagwo Gitau wa Meroni twi nake thiini wa digital muthenya wa muthini wa tabarira ya kuihuria kuria metha-ini itu ya mohoro ndio na mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ng'ang'a, good afternoon, how are you doing Ng'ang'a? I am very well. Muko chonjo sana. Ndiramuona inyuothe. Kumagia oro mukurima wa Boko haria. Murimi woma. Na niangenagia muno mundu gwitwo Njomo. Asanta. Ndaigwite kiro ha hindi ingi mahiu make matire garama nene no mahiu. Mahutha huthu. Mauna no urithirie bafu. Ayo no urithie na thimu. Ile Jeff Mugawa mwirire. So ndakena ne kumuona. Ni ndona mundu gwitwo Gitau. Na ndaigua gwetwo horo egie maitho maku. Ni ndirakuona so riu ndeto icio ndingiaria ndie na wira wacio. No ni waigua gicoke kinene. Gicoke ri ndaigua na matanya manene muno. Magitike MCA na ni arathio wega. Akoe kimundu kia nduthi ni kiega muno. Ni kimundu kia nduthi. Yes, aturaga nduthi itaga jetagwo kimundu kia nduthi. Ni shabiki number 1 wa Inoro. Ni anyitirirwo muthuri ucio. Itiguo. Nigetha atuike kindu. Atuike wega muno. Tuike mundu wa nduthi riu. Wadu, thank you so much. Asante sana. Thank you. All right. Ndirenda kurehe mheshimiwa rehagwo na Saiki. Mheshimiwa niwe mwene show. Koroti mheshimiwa ndingirehagwo Inoro. Ndirenda kumurehe ndirutĩire na hinya biũ muno makĩria. Tiga nĩ mheshimiwa gwakwa gũtingĩrũgamĩte. Tiga nĩ Njomo wanyathirania na muthuri ndingionire. Oneho ujigire muno. Karakter itakurehete. Unanieka sana. Kai. You are putting me too much. Si ungeacha nikuleta vizuri. Endelea basi. Ndirenda kurehe Njomo wanyathira-ini style. Ndirenda kurehe muthuri uria wendetwo muno ni ahiki Facebook live ya Inoro FM. Muthuri uria wendetwo gukira ginya karwimbo. Akendwo ginya gukira no Jeff kule ni maen. Jeff ni ndagirwo mugambo. Okay. Oya ukana goko turute wira. Haya basi kama kawaida kama dawa. Jabadi tulitumona kirita kuja Mwanyathira. How are you doing? I'm doing better. Not yet kujiga heho ini ugo. I'm doing better than yesterday. You bring me very fast. Yo man. Okay? So putting me like of Muhoyo. I have an idea. Of which? To make na githungu. Now thank you. To make wega rwimbo rwa githungu. Bring Celine Dion. Guy. Usiyo ni ago tutuma tutuke serious. Asio arada hot 96. Okay, what else can we do? My life. Let's do it. And before that, yabe hene mukana tanaigira githungu-ini. Hene mukana. Gitau, you should not be taking my credits. Hene mukana usina githungu. Don't be taking my credits. You should not tell Joy she's beautiful. That is my obligation. Okay? Stop it with immediate effect. Can you withdraw your statement? Withdraw. Don't tell her she's beautiful. You're putting it. Okay, I hereby withdraw my statement. Good boy. Yeah. Do you have anything else that you want to tell him? Make yourself continue. a person. Make yourself a person. Continue with English. Yes, because now if you tell her she's beautiful, what should I do? I hereby condemn you. With my indication that the rule of law in our constitution that's against my marital status. Yes. Yeah. Behave. Yes. According to constitution of my marital status. Act number 21 of the new constitution. The new constitution, which was the flag was putted by Munyao. Continue, on Mount Kenya. Yeah. It is not. Continue, my love. Stop your children. I love it that way. You stop your children. Yes. And you should be sewing me like a man. Yeah. Anya nagata mudurume. Yeah.
Wewe ni noma si noma. Ni noma. Wewe ni noma si noma. Si noma. Ole ole. Na nulekagi na debora utakana kwa. Twagenda gwika githungu cua githungu. Let's do it. Tureka turenda riri. Tukehithania no. Tugathaka rwa githungu. Turenda gutakathana githungu. Tutige kwendia miatu. No hotike 96. Bring that intro. Tukumita hot 98.9. Exactly. Ndu ni githungu. Kana githweri. Turathinya githweri. Topic githungu muthi. Ya igure comment. Ninyenda kwa Facebook live. Ninyenda let me do this. Yes. Yeah, good afternoon. 2:27 p.m. My name is Joy Mosheria. Oh yes, like originally like medicine. My name is Edward. Itema. What are you doing now? You cannot do an intro with English, then say your name of Joy Masharia. No, you see it should. Okay, let me start. Yeah. Yo. This is Inoro FM Hot 98.9. My name is Joy Omasach. My name is Eddie. Eddie with a T. How are you doing, Joy? Eddie with a? Eddie with a J. How have you been? I'm good. Yeah. Doing better. I saw you yesterday somewhere. Where? Around the corner. What? That's stupid. You How have you been? Where you come from? I don't know where you like everything I said. No, I want to read the short scandal. I'm doing better. Okay. I thank the Lord. Nice to see. How's your family doing? And my family is good. Okay, mine too. You look beautiful, man. Oh, thank you so much. Yeah. You want to make me shy? No, don't do that. Since the day I saw you, I've never seen you like this. Yeah. Are you sure? Yes, man. You serious? Yes, girl. I'm in love with you. Oh, really? Yes. Like every day I'm today? No, you're changing too. You're changing day after day. Yeah. Okay. What are you up to? No, nothing. I'm okay, just the way I am. You know, I like looking good. What are you trying to initiate? Yeah. How are you trying to initiate? Who are you trying to impress? What? Who are you trying to no impress? No one. I just look like I like looking good. Really? Every day, yes, I like it that way. Did you come from home? Yes. Today? I came from home. Why? You don't look so. No, I came from home. Are you going to home? And my husband saw me like this. Are you going home after work? I'm not sure. Yeah, Not sure why. Because that dress is too short. I'm not having a dress. No. I mean, this is a trouser. Yeah. At the what? Trouser. Trouser. Okay, yo, he get it. Yeah. You know, no, you should continue practicing English because I know you're going somewhere around August. Yeah, really, aren't you? Aren't you? Really? Talaga soka na dito go futi dia. Nice to see you, Joy. Nimefurahia. Thank you so much, Jomo. Nikenaga muno ndakuona. Yes. Ngaigua ngoro yakwa acoko ni thayo. Ona ni negenaga muno na gacokia ngatho ni ndu wa gukuona every day. I know. Nimenyaga ti mahinda mothe nguonaga. Ukaraga ukaigua ni urenda kurwara. Ungenyona ndi guku ri, ocokerie Ngai witu ngatho. Nginya ngikwana mwambĩrĩrio wa mweri. Ona hu. No nginya uke nigetha wĩingĩre kũrĩa kwa HR. No nginya jere kuu. I know you very well. Ndimorie niki jere iri boguo. But anyway, witu kwina thayo. Ketoihurie. Kabisa. Tokuihuria. Tugicokerie ngatho andu othe me mitambo-ini ndenda twari tondu hena kaundu macini yanjika. Kaundu na tutungiruga nginya kuria kwa ng'atu karutire wira guo. Tondu ni maundu maria yanjika guku. Niguo yanjikite Saturday utuku. Tiga ko nio Ngai mane yakirega piu. Ndukana make. Iranjira enter password. Iranjira mukikunjo. No ya appreciate fingerprint ni arega piu. Tondu ni alafu ni arega guthaka nginya nyimbo cia Gikuyu. Honestly speaking, hii kitu haifanyi kazi. Cheza na hii ingine basi. Hata hii nimekataa. Unajua nataka niseme hivyo ndio mkubwa asifikirie ati ni mimi nataka kucheza ngoma za Kikuyu. Ni mwana ile gaga. Machine imekataa, imezima. I swear. Imerestart. Twitter watu wa IT. Acha na rametana yani kinaita hidio turenda guthaka cia Githuri ko. Haku na mwena ucio. Tamukira gari cia baba chao. Dikoda. Isiale chojega. Joan shike kwa. Sina mood. Hutaki hata? Hapana. Pasta katifa? Ya.
Ndani kana urathimo. Nikahura nyingi muno. Ni akwa kuiguite na gagakwenda na ngoro yo. Thank you so much. Ithio na nindi kimwendete. I know. Nyodo wa maundu matiganite ni etikira. Nikujikite maundu jonority na niwe no ejeke uwe ekoro kihitia. Usikubali. Especially hidre ha address yewe kama maundu very serious. Thank you muno mundu itago Gativa ni ndakena nyodo wa gukingeithia. Ngaida gikurathime na arathime kanitha waku. Oneho. Na gwalerie Gativa bishop. One ta alora kamera eno. Ni akwa bisofu pastor ni pastor Gativa ndenda gukwariria na go address ta pastor Gativa yes nyabe ngomenyithie ati baba pastor tafadhali tikana na ngondu yani waigua wachana na ngondu oiria noru uratore ta iguru ya kuthairemia ruriri oiria etanyitwo December ni urenda kungea wana urenda kungea kokahana Biblia na thuti cia green ngakoigua ringi pastor Gativa wachana na maisha yangu ngondu tutigire tuigana na ngondu udigire ngondu utigirwo no ni pastor Gativa nitakire muhunjia ngondu stiko ngondu kwa ngondu Osio chomba juni acha ilie ay ngondu kwa ngondu asa thaa inyanya na ndagika 32 ketombe turugie ithaa riri ni undu wa wantu kumenyithie mathaa maya mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana Osio chomba junior wacha ilie baba Joy monya dini atio wa dongia no ya tora ikaraga na gete Ani ndokagia gwaku na riri ni ithi urenda kundunya wanake wakwa waibitira thi wothe wandu muoinya wa mamogikua muka wakwa na mwake heagwo ni neiba kinya gwithamba nungagata wagaceire Jaspaga Shunga Simba wa Roysambu okay Ana matogekia mondo baba tetire ngitunesia konyua gite wira murito na dahe musara kunyagira mugo sigethira ndioi wanake wakwa waibetera thi wothe wandu muoinya wa mamogikua muka wakwa na mwake heagwo ni neiba kinya gwithamba nungagata wagaceire Saboro Nyamweno ne bandizo maya Nego tonina Joy wanyu ne gukagete ando ake Baba me nyuire magego ake munyo mothe Na riu ne nio yororetie nguru ngaine Na tore totonyo sena itikana mekore Wanake wakwa waibetera thi wothe Wandu muoinya wa mamogikua muka wakwa na mwake heagwo ni neiba kinya gwithamba nungagata wagaceire Todo no mutu mutangi ulira gwaku no rira media ni moiki na ko magarume makageria yo oita furiti wanake wakwa waibetera thi wothe wandu muoinya wa mamogikua muka wakwa na mwake heagwo ni neiba kinya gwithamba nungagata wagaceire
MC Hype Mash number 1 in USA. Niyo nyonagira ana sanitary pads. Iguema Toporagero kirafuinde na totiume Tumaga kuome huko ikiokaga kendo Na riu tombi ona igone wakuwa Na nema kwedira na kuogukaga thutha Jeshi nyamweno nebadizo ya mwere Nekefie kikera ya kiga higo naini Anakea miaka twendi mahana toguka Ade ndio meno na ya mwana ni kwenda Ale Osio Chomba Junior wacha ilie baba wa mutiori kwa mwana wa Facebook lama iva Igwe Morigoma Smart Girl Jenna kuona sana Vanessa Gatwire na kuona sana Trauma Ikinjo kijuni waka hethi guy kijuni waka hethi kama umsenangu na kuona tena sana redhini wa mutaba muno makiria Joy Kaso ani aje mamia what you doing na ugeithanire kure Muranga by the way nigathie makavira muthenya wa Saturday Saturday gaina makavila resort Muranga ku ni mushi witu ngagutwara kedreti yogo ku atumia mukuyu magoka asa ni ugaikara shuri ale kamudoka ni karimu sana Gordon karari gonuru ganete haria Kani to masani kaleda. By the way, dali konire dayo to masani ha. Maumire ko masani maya. Masani maya ali. No rale hei he go itali ku. Madikito to Joy wa Masharia. From Steve Touch. Aheire now. Aheire donayo. Ko. Tokoro dukire mu merekio hinoro. Hey, haya. De wako. Memera kageria ko. Murutana morini production Rima masani ni mamarato malu aterere wakiuria atia we nikie muthuri acha kuniongeleza nimekwambia tu ati kwani usinijam masani makati marudu ima acha kuongea vibaya yake uishi ati nitakugabia ukikireherwo keki masani no marithira mau makavade mamunyo kadinywa sai kuma sai that is the problem no ni akoi it is bad wareherwo masani Joy dora ni areherwo make ha ngangajoro koda kulira tene masani mo gitau wera kulira tebe it's bad what is bad tugatrona na nawe murona na Steve Taja mandikita Joy and Jomo ni kuko kiharia hau Joy tugane gift the power couple mwena o ni couple ire ko ina power we tahoria ta power yo we nikia ndake makanika na uri ndugira Natore todo nyosena itikana ekore wana ai veterane eti warumaga thuri guko studio matureherie no urenda iheo ciao eterera uria Joy Kaso mayo gakuheana guku ni magakuria eti warumaga thuri guku kiga ndukionda ngeithi ciao na marehe iheo ni urenda una beba nanga wewe beba nanga mse ru omundu arireha kiria ru arimaka no menyeri wa ya Joan Shikigwa gutiri kindu Joan Shikigwa kangire ki arimaka ki no ni arimaga sidarimaga aga saluni aga no akurehire njuiri wivu mwatha babu makomboki arimaga ki ndarimaga kindu ucio ndarimaga kindu Smart Girl nje ucio utiri kindu basi ugikirehero na ni kunyithania na muswe ni mwe ndo orimi ni una mundu kurikana shwire ureka ri rukareherwo iheo icio wena ma rukora muswe areherwo ngurwe guku ino ri ngurwe yani niki utariaga tire ona sume ngihakwo tumaguta wega ri ni ukorange bisara nayo Mundu tako Sharon mtoto wa mama nena rwimbo rweru nitukurura nimezipokea mundu tako Njuguna wa Ruthuri Karaoke Musuvi Gathambe asante wega Joy tamenyane mutukanaye muno ne standard wa Shira wa Murata Bushiri thank you Fresh Tuesday good afternoon njitagwa Mwejiristi original asante mundu wetako Michael Njogu Newton Papasa how are you doing goge rockstar uga muri agurwe ni kigero tutari aga ithuĩ ko bishara na wega fiu wewe kwaja echoma akone buku turaria ri imagine kafuko jona gasongi tiga kwali ogu na ni cash crop yako ni na buku ya na gafia haragia ate ole kwaja wakaruta gothi ukomithie
Kwani acha kujaa. Na unajua sasa azingine acha kujaa. Ni kama appreciate gihaso yangu. Hapana, ni vile nasema aje. Ni ndiko kakoria winaga. Ni ukaga no ri tufuku ndiuga ati titoru. Niko ndirakura nyina tufuku mundu akiria turari agafia kanene. Acha kuongea hivyo. Niguo yake ka soft. No mia gafia nega soft. Wanaria? Arewe dudu kwe. Ugura. Arewe dudu kwe. Dudu kwe no mona. Dudu kwe. Dudu kwe. Ahuranaga na matumbo. Eroa. Amanya mumagi aria hau ucio. Agere Jordan no eko postmortem ni thirikari ya America. Ebo dorete ugite atiriri. Te mari ya muicio ciothe cie githaka ri. Makari ya cameraman ucio. Abri gua maragia. Ade kiuri gitiheaga nginya ciana. Ni kiheaga ciana kire gitahea no brother yake. Brother ucio wake akoragwo hau. Matihotanaga. Ucio ni wota matihotanaga na ni makuma. Nderega gutwarwo gacanuri Esanure. Augite bu. Kana ti dudu kocio. Ende becio ni chaba. Ni chaba. Asanuri akio. Ndari ona uguo. Kiuma thande. Reke ningi atwarirwo macicio ngire. Ara ndi araheto inanathi akiria na makoro. Dudu kwe. Taku
Etagwo Sharo ni mtoto wa mama. Reboro reto we munene rwa one man rwa gitemwe. Reboro thaka muno by the way nimependa hii. Arafu no akigwa raina na Kirinyaga kana ti Kirinyaga. Kana? Mambara retwe. Vai. Ni Kirinyaga. Kena rwa boka ya muno. Agaithia muno makirene Joseph Jenga John the Vujenga. John the Vujenga nĩ ngagugeithia muno. Uria wathenye. Uria uturagira habiro ya ritwa. Atutia utungethetie. Ni akugucenga. John the Vujenga. Mundu moya mutext ya mwire atige bantu wantu. Kwa mtambo tena sana. Thank you so much John the Vujenga. Na ni atutete. Muno makiria. Dada Isera lito thigo ici. Niki naguo kiria. Na vile si tunakuanga wanoma. Imagine. Na tunaga hasara sisi. Si tunanga hasara. Sisi tunakupeleka tu marieng pale. Marieng. Na pale nyuma tumekalia mamawe hapo. Pale kwa puru pale. Si ndio hiyo. Alafu na tunaitisa kuku. Kuku inakuja. Tunakura. Ako ni anathubatara ithu twiridi. Exactly. Uyu aturahura thimu. Negative. Tamuere. Tabe tumukani ndete ici. Niona tindahura eno. No ahura. Eti we no arahura na hera itenda kuonania namba. Arega kuhura yakwa niki. Yani. Oya. Ate? Ni ndukajite guo ni Jomo. Wewe tulia gani wewe haraka? Ni anathibu. Ni aumba kuma. Sasa ndienda Joy. Ukwenda gatia nake? Murekere tondu riu wewe ucio kwa teke kwira ndo wake ukinyite kingi riu. O Joy. Joy ndo wake ukinyite kingi. Ndo murekere. Kende munengere ka Joy. Murekere mutumia wakwa Hello. Halo kuhana ate mai sithat. Ni kwega muno. Mama reke ngwire ni moria ndiraigua. Ni ndiraigua kiundu itangihota gutariria. Niki? Akina kupenda. Akipenda kupenda. Sasa ni nini? Sikuja tuishi pamoja. Kuja tuishi pamoja. Mimi nahisi nikiwa na huzuni, nahisi kama nimegojeka. Kuja tuishi pamoja. Nikiendelea hivi nitagojeka zaidi. Toma bia joke. Nigugutumira icio itige kosi na thina. Ona kone cio urauga utumirwo ri. Icio tutingĩcira. Ndĩrenda ngiri igĩrĩ. Urenda ngiri igĩrĩ? Icio nĩ nini nĩngũtũma. Nĩngũtigithia ikuĩte ĩgũikĩtie. Nĩcio njetereire. Nĩngoragwo ngwendete mũno. Niyo ndĩraugĩte nĩngũkahũra auro media guoya kamukawa-inĩ. Nĩgetha atirisi wakiuma twaranĩrie tondũ niĩ marerbeto nĩ ũrakinya handũ ũkahota na njĩra nene mũno. Ngahoteka ngaigua kĩũndũ kĩngĩ kĩho itangĩhota gũtarĩria ma. Taria na mami. Nĩagũka. Kativa. Kativa. Kogurukaga we. Joy. Nyai. Ateka gurukaga my dear. Ukwaragia nao? Niĩ no amenya yule tathũkĩte kĩongo rĩu andũ othe ndĩrona mahana gwĩtwo Joy. Aria na baba witũ. Atiriri. Ino mburi yakwenda kunyunira kuguru ri. Nĩ ngũkũracĩria ng'ombe iria ciothe ũkwenda. Ndikwenda. Oi my baba. Nĩ ũrĩte. Nĩguo mandĩraigua kĩrĩa baba ma please nĩngũhete gĩtĩo. Ndikũkĩenda. Nĩngũhete gĩtĩo ma. Nĩ ũrĩte. Nĩ ũrĩte. Ki. Otige. Tio kaya thoguo kanua. Nĩ ũrĩte. Ũkũrĩte ki. Ũkũrĩte ki cokia kĩũria. Ũkũrĩte ki. Ũkũrĩte ki. Ngũrĩte rĩrĩ. Ngũrĩte kanyama. Nyua maĩ ũkome. Wanja
Studios. Kanera wakinya unjire bagikirire nikiwanie Rondo ndasokire kunjariria Kaenda kwetiria teana nduge Nano njuge sori unjoere Sweetie, ondo na magone kuyanja ringi Wisiragia ngaigwa kiongo kiayua Yeha ega kenjigura ngoro Bagekirire nikiwanie Ondo nasokire kunjariria Kaenda kwetiria teana nduge Nano njuge sori unjoere Maina Tubros Urioga soso kigumo John Farmer, a promoter with Korea USA. Nindura wa monanda kulirikana, nanda menyore anda kwendete sweetie. Ni wandito iria motorire, ni mwangira gangaliro takana. Wagekirire nikiwanie, Rondo nasokire kunjariria. Kaenda kwetiria teana nduge Nano njuge sori unjoere Liz Clements Oriobihi Towers Salimio Mwangi wa Dekeza Dekeza Tours Monotore nawe Nenderirageria tunanerenge Nari ngore no ya kwehorere Jokwa nige keno ndari nakio Bagekirire nikiwanie Rondo ndasokire kunjariria Kaenda kwetiria teana nduge Nano njuge sori unjoere Waka waka wa Mombasa Spare parts ya gari. Wenda kwenda tena kwa ndore gethimi Ewe ndore umaga ngoro thingi Tungi gasemania ningakena Egwa unyumborere maetia Bagekirire nikiwanie Rondo ndasokire kunjariria Kaenda kwetiria teana nduge Nano njuge sori unjoere Alex Maina wa Alma Logistics Geithiria Jane Sami Kiria tengwaniye ando na tia kanjariye Wagekirire nikiwanie Rondo nasokire kunjariria Kaenda kwetiria teana nduge Kwera sori sweetie unjoere Etagwo Wanja Asali wagekirire nikiwamwa itu Rondo nasokire kunjariria Kaenda teana nduge Kwera sori sweetie unjoere
no nyende gukuria wihokeire wandu aria wendete no ucio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wihokeire gukuira indo ciaku na kana gugutwara wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gugukua mathaa-ini motiko iria wi miango-ini yaku ndirenda wihokere wigo uri turakurehera wigo ni njira njega thurime na njokeku iyo kui na ina matereva mena wigiriki undu mwega ni ati customers ni marayo cashbacks mathi thavari ciao na wigo yandikagwo WEEGO download wigo kuma Play Store kana App Store kana utumire ritwa wigo kuri 425 onayo kuona ucamba let's go thank you you're welcome anytime thank you baby ni aranjira uria ndireka kamundu kau noguo ngeko guo gekwenda akenda mwiro uria kaga andu gukuri reka muturi wa muiru guku onake noguo ageko to ne kekaga muturi ya muturi muno katarikia duri muhega thayo aya nta kidogo na ni kwa nini na hawanaga nini wewe unapenda udaku sasa si ni uko na story wewe unapenda udaku sana wewe nipe tu mwadha babu wa Makoboki smart girl nje Nancy Nyambura Bueno, era da música no gitauri mwire. No araria kanyamo. Go rockstar. Asante. Mudo wetagwo tura Mike Njoki, Jose Kamuranga. Thank you. Javia Chicha nimemuona. Asante bega. Mudo wetagwo Nancy Nyambura. Yes. Ne mudo wetagwo Esther Du Chicks QT. Kabisa. Ona kere thini wa mutabo muno makirie mwatha Bobo wa Makoboki. Na nitwendaga na kuigira goko gwa 22989. Kabisa. Ngetha tukarora andu aria othe maragitura mari thini wa mutabo arume. Yeah. Netwa okay wasuga yeah tamak todo tamithome na hinya kuna messages zingine tiarume netwagurukirio ne haya ati umuthi ni wiguire jamaa anyitirwo Kakamega Ewe na uradhoni athome kindu gitari gikirira mukonde mwira gativa arute nguvi ya upasta ni kuona waigego riake otherwise kuona joy nitakuru rurugana uingie State House anu ucio andike uri gwenda kumenya nu ucio Tuikia joy box nitakururugana ukinye State House huwezi fika yo ni gwenda kumenya ni yao message na nikiora nino ni wigego riaku mimi tu. Hi Joy and Jomo. Hi. Mko poa? Kabisa. Naitwa Duncan Kibe kutoka Nakuru. Thank you. I got D. Now I'm learning C. Naweza somea journalist. Please, unaweza. Unaweza somea. You can. Follow your not abyss. Not kuga tu awita nyiteo. Follow your abyss. Follow what your heart wants. Exactly. Hi Joy, salimia bro Jomo sana Deno from Kiamatheri. Asante. Katunde sana John wa Band Forest Davikiriria kuihuria na Jomo mashirajo mwanya dhira. Hi Joy and Jomo Duncan Kive Mama Summit. I got D na as somea journalist. I love journalists. Please, yes you can. John the vujagani agithia Joy wa masharia nake mundu wetagwo amatemugeithie nginyi turo tugeithie nginya Karuruma. Kuihuria. Nitha kiara mathaa turamenyithio Inoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege Nakai moge ne motare Inoro FM. Inoro miaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
MCA wa wodi ya Huruma kuria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Kimani wa Njohi nĩ akanĩte kũbanga na gũthugunda mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ wa Eldoret kiumia-inĩ gĩthiru. Oigĩte ndakuruhanĩte ona hanini na mĩrũrũngano ĩyo, akiuga mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩu maimũrire kũnyitanĩra na aruna ao guothe bũrũri-inĩ. Arĩtie thutha wa gĩcunjĩ kĩmwe kĩa atongoria gĩcigo-inĩ kĩu kũmũcũkĩra mahĩtia ma gũcogera na kũheana ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ĩndĩ ona kũrera ũguo nĩ orĩtie mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu gũthiĩ na mbere kũrĩmĩra thayũ na gwĩthema kwamburanio nĩ atongoria kĩũteti. Section fulani ilikuwa ina support maandamano ama kabila fulani. Wacha niseme hapa for avoidance of doubt kwamba Gen Z vile mimi najua are tribeless and are leaderless, na hawahitaji kuongozwa na mtu yote kama mimi ni wa kisiasa ili niwaambie watatoka siku gani maandamano. Hata wakisema kesho huwa wanatoka bila kuwekwa na pesa na mwanasiasa yote. Kama kwangu walitoka bila kuambiwa siku ama bila kupewa kitu yoyote, na hiyo I can say with a fact and naweza peana evidence to that. Na hata ndio ujue wale wote wenye walitoka maandamano walikuwa kabila yote. Ndwethe gĩcigo-inĩ kĩa mathio ya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matarĩtwo mahĩmbĩrie kothi cia moko nĩguo gwĩthondekera mĩeke kĩũmbe ya mawĩra. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa kũrutana kothi cia moko wa mathio ya kũrĩa Kamacharia David Gĩthaiga oigĩte thirikari nĩ ĩgathĩkĩte macini njiganu cia gũthomithia arutwo acio ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria. Thukuru wa kothi cia moko wa mathioya no rĩo ũkoragwo mwena wa Kamacharia ũthiĩte na mbere kwamũkĩra arutwo arĩa mareka kothi itiganĩte. Hamarĩtwa njĩtagwo Joram Njoga, mũrutwo mũnene wa mathioya technical and vocational college. Kothi iria nyingĩ gũkũ twĩna kothi varieties of the courses ciĩ gũkũ ũguo, na nĩtwangĩ advice arutwo arĩa mena kũu ũguo nja arĩa matarĩ na kĩndũ mangĩka. Okorwo no arĩkirie form 4 na ndũrĩ ũrona handũ no ũke ũthome tondũ mũndũ wĩna kothi ya moko na madangĩrarĩra. Mũrutani mũnene gũkũ David Gĩthaiga augĩte thirikari ĩtigĩrĩire kũrĩ na macini njiganu cia arutwo gũthoma kothi itiganĩte. Koguo nĩ ndĩrera andũ arĩa makĩria andũ arĩa othe megũkũ mathioya na kũrĩa kũngĩ moke gũkũ, your young person come ũka ũthome ũhoro wa kothi cia moko tondũ kothi cia moko nĩcio ciraheana mawĩra thaa ici. Atarĩte andũ ethĩ bata wa kũhĩmbĩria kothi ici, mũndũ arĩkia mathomo to nginya andĩkwo ĩndĩ no eyandĩke we mwene, na nĩ kothi cirĩ mĩeke mĩandandũku. Mathioya technical in several courses that we are offering. Tuna courses nyingĩ twanjĩrĩirie cia automotive, kuna electrical department, kuna cosmetology, kuna agriculture. Tuna kothi nyingĩ mũno twambĩrĩirie kũndũ gũkũ, na kuna ingĩ njerũ ta rĩu home based care ĩrĩa tũnyitanĩire na Kĩrĩainĩ Mission Hospital. Oroho arutwo nĩ matarĩtwo bata wa gũkũrana na kũrutithia taranda ciao wĩra, ũndũ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ gũtabania mambũra ma mũthĩ wa ũndũire. Tũtirĩ twagĩa na mũthenya ta ũyũ rĩngĩ, na nĩ gĩkeno kuona atĩ twĩna iheo imwe tũtaramenyaga no tũgĩe. Kothi cia moko na talents nĩ njega, mũndũ ena talent yake nĩ ĩteithagia na courses nĩ njega. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũtirihĩre kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa ayuthi 19 arĩa maranyitirwo magĩcukĩrwo mahĩtia ma hathara ya mĩrũrũngano kũrĩa taũni-inĩ ya Karo kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marekirio na bondi ya ciringi 100,000 o mũndũ nĩ igoti rĩa Karau. Mũcirithania Judy Castan Thuku no akinyanĩire itua rĩu rĩrĩ mwena wa thitango ũhetwo ndũkũ 21 kũrĩkia ũthuthuria wao. Wokiri Nderi Ndeani nĩ ũmwe wa mawakiri atatũ arĩa mekũrũgamĩrĩire anake acio. Ngwenda kuga atĩ ũmũthĩ nĩtwakena mũno tondũ nĩtuona igoti rĩrĩa tũrarĩira na mawakiri Mheshimiwa Paul Wathuta na Mheshimiwa Gĩchĩgĩ atĩ nĩrĩonania ũhoro mũnene ũmũthĩ wa kuonania atĩ gatiba ya bũrũri ũyũ nĩ ĩraruta wĩra na kinyi, na magistrate ũcio nĩ arora watho wa gatiba wega, arora watho wa criminal ĩretagwo criminal procedure code wega, no uga atĩ borithi matinarehe wĩira mũiganu wa gũtũma igoti riuge atĩ andũ acio maigwo 21 days. Igoti rĩuga gatiba ya bũrũri ũyũ wa Kenya yugĩte atĩ andũ acio matiagwo nĩ kũigwo angĩkorwo ndwĩrĩte andũ acio kĩrĩa mekĩte, ona ndũnarehe a holding charge, gũtirĩ charge one mũtũronire, no matũhũhũ marehete maingĩ mũno tondũ ngwĩciria maũndũ marĩa maroneka bũrũri ũyũ matũhũ nĩmo maingĩ mũno.
Thaa kenda iraitukia ndagika ithano na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ndanakorwo ho andũ makenegenia ndereba atĩ nĩ aratwarithia ngari kahora na atĩ athii nĩ marenda gũkinya na ihenya. Ndereba nake agakĩmacokeria kamera ngari yake ĩrĩ na ngabana na koguo ndangĩhota gũthiĩ na thibidi icio athii acio marenda akorwo agĩthiĩ nacio. Ihenya inene nĩrĩo rĩcũngĩrĩirie mĩtino mĩingĩ gũkorwo ĩkĩhanĩka barabara-inĩ citũ. Gũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ ũcereirwo nĩkuo gũtũmaga waingĩra ngari ũkona ndereba ta aramĩtwarithia kahora, ona kana hihi waingĩra ngari-inĩ yaku ũkamĩũmbũrithia tarĩ kanyaga kana thima mwaki. Banga rũgendo rwaku kũrĩ oro tene nĩguo ũgakorwo na ihinda rĩa kũigana rĩa gũthiĩ kũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ ũtegwĩtigĩra gũcererwo. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũmenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũteng'erithia ngari yaku na thibidi ĩrĩ igũrũ, to muoyo waku tu we mwene ũraikia hatĩka-inĩ, no nĩ nginya mĩoyo ya ahũthĩri arĩa angĩ a barabara ũraikia ũgwati-inĩ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM ngumenyithie maria mari metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Endia nguo ngũrũ nĩcio mĩtumba nĩ macakaĩte gũcoka thĩ gwa baida ĩrĩa monaga kuma na utharara kwa wonjoria wao hamwe na igoti rĩa igũrũ. Mwena waka wa Ngwere gũkũ Nairobi maugĩte agũri a nguo nĩ macokete thĩ kuma na wagi wa mbeca gũkũ naguo kuona nguo icio gĩtuĩka thĩna mũnene. Mimi naitwa Julius Mwangi, nauzanga hizi manguo zenye unaona nauza. Hali ya biashara saa hii ni ngumu, si kama vile tulikuwa nafanya awali. Mambo imekuwa ngumu sana kwa sababu nafungua utashinda tu umeketi hivyo venye umenipata nimeketi. Chances za kupata moja ni bahati tu. Tunauza tu lakini sio sana. Maana tunauza leo, kesho tunakosa kila siku. Maki unachopata leo sicho unachopata kesho. Ndio maana hali ya biashara inakuwa na pesa yenyewe hamna, haipatikani sana. Maugĩte thĩna ũcio ũcũngĩirwo nĩ magoti marĩa magathĩkĩirwo na gũcoka thĩ kwa agũri a nguo icio. Kwa majina ni Hilda. Huku biashara iko chini juu hata watu hawanunui, watu hawafiki bei. Kiwauzia inaenda venye wananunua, hawafiki bei. I think ni taxes zilipandanga, so kuna nguo ulikuwa unaenda unapata na 500, so ile nguo unaweza uza hata 700. Sasa ile nguo iko chini, kwa hizi tunauza ni kuanzia 900, 1000. So unaona na mimi nikija nayo hapa kama nimekuja nayo 1000, si lazima nitafute yangu. So before upate huyo customer kununua nguo 13, 15, shida. Ngorono ya wonjoria. Gũkũ arĩmi mwena wa mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu mambĩrĩirie kũgetha mĩmera ĩtiganĩte, thogora wa irio nyũmũ ndũkoretwo ũkĩambatĩra. Mwandĩki witũ Wilson Mugo nĩ aranĩirie na Anne Wanja, mwendia wa irio nyũmũ thoko-inĩ ya Ngiri. Niĩ mbĩtagwo Anne Wanja na ndutagira wĩra gũkũ Kĩambere Ngiri. Ndutaga wĩra ũyũ wa serious, kũgũra mbembe, tarĩu ngĩgũra mbembe na 70 ndiendia na 100 mũkebe. Ngĩgũra mboco na 280 ndiendia na 300. Mũno mũno tũgũraga mũviki, nayo mũviki ndironeka rĩu tũragũra mwĩtemania nĩ ĩroneka, nayo no ndengu tũkĩgũra na 65 ndiendia na 200. Mwere tũkĩgũra na 50 kilo ndiendia na 200. Kilo ĩmwe ngĩgũra na kilo ĩmwe ngũrĩte na 50, kilo ĩmwe ngĩendia na 100. Ingĩ bikarĩte bara-inĩ rĩ na mũndũ angĩũka akĩarĩrĩria no nĩ mwenderie nginya na 180. Itikuongerera mbei tondũ gũkũ mwere nĩ mũkethe mũingĩ na ndengu andũ te athiru ikuo mũciĩ rĩ ndikona ingĩongerera mbei na mbura yaura. Na mbembe nĩonete kwa ikũgwa makĩria vau tondũ tarĩu tũkugua nĩragũra na gũkũ mĩciĩ na 70 mũkebe ngĩũka ngĩendia na 100. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau.
Gorono ya Wojoria. Uarehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App. Ororeu kuma Play Store kana App Store. Niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Hihi ni urenda kwagirithia ugima wa mwiri na maciaro ma mahiu maku? Njorua cia uthondeki wa indo cia mahiu CKL Africa mena macumbi ma gutirithia mahiu maku hari o ikereka ria ukuri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kuhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori? Cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia ũruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbi maya. CKL Africa, doing more with you. Nĩtwendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩtwendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩcokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ, rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera Expressway, kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo gakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Gĩthati kĩngĩ nĩ gĩa kũihũria. Angoi motiri ae warakara tondo ya muya aso daso aigerera ciande ikoe ni okuona ngoe we muri tukiaraniria nie na wasuka tukiaraniria nie na wasuka joy wa mashari gakora kara nego kumborera uria tokugaga tokiaraniria nake tondo nindamenya nindakuhitiria waria na wasuka maitho-ini ukionaga waria na wasuka maitho-ini ukionaga umuragia kana no nyende hanini nake konjeraga tiga itherũ ndũrũ nano ekonjeraga nĩ aragwĩtigĩra naniĩ ngwĩraga ndĩhithĩte mũno naniĩ ngwĩraga ndĩhithĩte mũno kũihũria nĩ kũihũria wakĩigua ndari
nyende mwethesera iria tandutu na nĩ ũkĩũĩ arũme tũtirĩ rũbutu na nĩ ũkĩũĩ arũme tũtirĩ rũbutu nĩndakumbũrĩra nawe kĩndekere mũici angĩyumbũra ndahũragwo mũno mũici wa mũthenya ndikũĩ nĩnguonwo gũkunga rũri ndĩna cuka mweru gũkunga rũri ndĩna cuka mweru Inooro FM nĩndakumbũrĩra nawe kĩndekere mũici angĩyumbũra ndahũragwo mũno mũici wa mũthenya ndikũĩ nĩnguonwo gũkunga rũri ndĩna cuka mweru gũkunga rũri ndĩna cuka mweru angoi mũtirima wakwa naĩ warakara tondũ oya mũhuko ndaco waigĩrĩra ciande ikũĩ nĩũkuona ngũĩ wĩ mũrĩu tũkĩaranĩria niĩ na wacuka tũkĩaranĩria niĩ na wacuka MC Blessed Dagashohe between Akũrakara nĩngũkumbũrĩra ũrĩa tũkugaga tũkĩaranĩria nake tondũ nĩndamenya nĩndakũhĩtĩria kwaria na wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga kwaria na wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga Wangũi mũtirima wakwa kaĩ warakara tondũ woya mũcuka na woya shoulder show Hey. Ready. I'm into my love. Ready. Hey. I'm with you, my love. With you, everything is well. Your love, they make my heart to do yodi. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. With you, everything is well. Your love, they make my heart to do yodi. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. Aciari mekũrĩa gĩcagi makĩaria kana mekũrĩa nyũmba makĩaria rĩ nĩ megũbatara makamenyaga ũrĩa mararia tondũ ndũngĩikara atĩ waikaranga ũguo tarĩ ng'ang'a wa Njoroge maikarĩte na nyina Njoroge hau akĩeraga nyina Njoroge we ni paka sana we ni punda sana rĩu kwĩna bamĩrĩ ĩmwe ngĩrĩte kũrĩa mwena wa TikTok bamĩrĩ thaka mũno followaga na nĩ nyendete mũno tu content twao irarĩ ava wao aroya twana tũtatũ aratũbangithia raini hau aramera ule mwenye atashika swali langu ule mwenye atashika swali langu atakula sijui nini na nini au kishindo unarudi nyuma ona kagemu kawe leo Karastborn niko karagitongoragia Karastborn karorio tene baba wao Karo hebu tuambie wanyama wawili wanaishi kwa nyumba karakira karuga mamu na dadi kwenda gwikira kanyamu kau tusokera kanyamu. Ukijibu vizuri unakula tunda moja na unaoja maziwa. Ukianguka unarudi nyuma. Tumeelewana? Karo, taja wanyama wawili wenye wanakaa nyumbani. Mama na dadi. Imagine mwana wako augite wanyama wawili wanaishi kwa nyumba. Mamu na dadi. Ni ule akaiguaga magita. Ni ule akaiguaga baba wao na mamu wao magitana. Magitana. Nyuranyita. Kaigua tatu ikareta hau beri na akaigua baba wao ajeta. Thia ku wewe ng'ombe wendu iciragia. Koguo mwana already ni amenya kwina nyamũ ĩmwe. Tuikarangite na akaigua baba nyoko mũritu mũno ahana ng'ombe. Ukamenya kwina nyamũ igĩrĩ. Nyamũ nĩ cigana? Tu. I mean vile unasema mbele ama unaongea mbele ya watoto wako. Wanaiga hiyo. I am telling you. They copy you.
you. Na mwana meandariganagirwo kaundu karia aigua ri gasitikaga thiini wa meciria make. I'm telling you. Na gathigeketi ati. Na gathia no ngenda kumenya ukawe muri waririe mwana wone kana ni akariganirwo. Hawezi saha. She or he will never forget. That is true. I'm telling you. Ko mundu aciukaga ciuka cia kanua gake. No one funny. No ukamenyaga mwana waku hena kindu oi. Yes. Arafu ndona mwira, you know you should have told her that is wrong. Yeah, that's bad. Me and your mom, we are not animals. You know, you understand? Yes. Dole afati kumwira no you know gutheka matheka kana gacoka thutha to gati akimenya ona kana ni last born na nduma Facebook maratheka niki sababu hiyo ni kitu tunasema watu wanajua atiriri kai kwina WhatsApp group yako ihuria kana ni kwino marana na maingire aya waliko ni ara Facebook ni magatoni uhoro maruga atia gutire rekeria na ne twere kwenda tutairiria haha andu a Facebook ndiramenya ni WhatsApp iri kwe murigira timu kuihuria Facebook na WhatsApp ya Inoro ni ufuate hari ugo page ni ya Inoro exactly hena kidu gitagwo broadcast ufuate hau uingire tukaranagiria hau no ngira higure taruo na gitao Cameron kangihe thimu ino ndoreka na WhatsApp andu ni mandikite ri hakuna anga sijaiona tiguo ni gukora na itagwo broadcast yaga ki Inoro aya the mahurite kinya video call tiake makwaja marahura ginya utuku yarasuria na message ya Benjamin hoja ici ciothe hena kindu gitagwo atia channel yes adu join channel Jose Kamara no marafangana aya magatoni uhoro aya marikora matuhaguraritie aya tutigitekere ngurubu ona kungethia atia tutirametekira tutaki isi ndio mnataka kutuhagura tunataka mtu tunajua kwanza mimi atakagi sana mimi hata mimi adomo tunajua atakagi sana mnataka muigie ndio mwanza kudiscuss vile mtatutoa atukubali tutaki kuhagurwa tunakaba join channel ya Inoro FM githetiwa na tukoro tureige no tumiri arata kuni tukoro tukiwa wengi tena sana John Ngumi, how are you doing? Esther Du, Joseph Sakati, how are you doing? John Wairi, how are you doing? I'm with you, my love you. Well, your love, they make my heart to do yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. With you, everything is well, your love, they make my heart to do yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. Same thing, way they make me feel like say you go be my wife. Now the same thing whipping they make my friend talk say I dey waste my time. Now because I dey respect you girl, spend it for you every night and day. I dey pray for you because of you I dey fly like butterfly, my love. Now this thing make people they say I don't lose my sense, my pain, but nobody can stop me from loving you. I'm with you, my love. Everything is well, your love, they make my heart to do yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. With you, everything is well, your love, they make my heart to do yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. You see the way all the things they flow. So I'm surprised to see how they love you so. Girl, I just suspect, say them no. Say now you be the person where they make me flow. Ooh, I tell them, say you are the blessing, and that's why you are so interesting. Nobody is understanding the way you are. Oh, my beautiful girl. Now all these make people they say I don't lose my sense, my pain, but they can't stop me from loving you. I'm with you, my love. Everything is well, your love, they make my heart to do yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. With you, everything is well, your love, they make my heart to do yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. Your love, they affect my brain. And to me, they make me go insane. It go make sense if you come. Dago already chorus way, ne? Dago headphone challenge. Headphone challenge. Ina. Anza na wewe. Mimi nianze. Sawa. Kode kwa dako ina. I'm with you, my love. I don't lose my sense, my brain, but they can't stop me from loving you. I'm with you, my love. Nobody can sing the way I sing. I'm with you, my love. Nobody can sing the way I sing. I'm with you, my love. Yori, you make my heart do the way I do. I'm with you, my love.
Yori yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my lover, lover. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my lover, lover. Nobody can sing the way I sing. No man sana Jomo. Exactly. I'm very proud. Wacha nikurudishie kidogo hapa. Acha ndio tuimbe. I'm very proud, eh? Thank you. Yeah. I'm with you, my lover, lover. Nobody. You make my heart sing, yori yori. Nobody can sing the way I sing. I'm with you, my lover, lover. Yori yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my lover, lover. Aya. Nunebe. Yori yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my lovely lover. Aba bajigira nito. I respect you, girl, every night and I prefer you because nani. Nothing that you say. My six, my brain. I do. I'm into my and very. You make and I won't have it too. Ito waina. Hewa ina hari hauda hudu. Aya. When everything is really you love to make my heart to do. Get out. Get out. You see the way all the things they flow. So I'm surprised to see how. Hey, what the man to? Girl, I just suspect say them no. Say now you be the best. Ita wa digital. Ita wa meloni. Tell them say you are the blessing, and that's why you are so interesting. Nobody is understanding. Oh my beautiful girl. Now all this make people they say I don't lose my face, my pain, but they can't stop me from loving. I'm with you, my love. Chorus. Ina. Nobody can love you the way I do. Yoli yoli. I may love you. Yoli. Oh, abadi. Tugira tutikaruma na nyamu. Era siana. Tugira tutikaruma na nyamu kuna siana. Era siana tugira nyamu. Guy, we are giving you other nini and need to shine and you're refusing. You refuse. Na tunasema tuko na Gen Z hapa. Dha keda adaika mirogo irina inyanya jitago Joy wa mashere. Good afternoon, how are you doing? Jitago jamwanja dira tukisonga nayo hadi tamati. Na tunasonga nayo hadi saa 10. I know. Na tukagucokeria gatho cia mwanya muno makiria. Nyondo wa gukorwo wikarite mutambo-ini wa Inoro FM. That is true. Na tugo wiko gacagura tabarira yako ihoria. Yes. Na ukamienda muno makiria no kuga no ginya tune in kure mwena wa Facebook live Inoro FM. Kure mwena wa YouTube mwena wa Inoro FM. Ugaikara ho ukaigurira mitambo yaku wega wewe Nairobi 94 turuma kenda ukaigwo kenete ugacajamuka tugakora ni tukwendete muno makire na tugagucokeria gatho tukaihorreria nawe every time every day from Monday to Friday kuma thaa inyanya nginyagia thaa 10 cia hwaine the J&J show Jomo enjoy yare tari akujotireni ni riri JNN show. JNN. Rwaugire JJ. JNJ. JNJ. Ere ugaga Jomo. Yeah. The JJ so. Agakira N silent. Eso gaga so. So yako ihuria. So yako ihuria. Ne so yako ihuria. So ni yako ihuria. Na so ne jihoru. Ne jaga. Etikareti hanini turikie na gika icio that. I know. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ne Inoro FM _official, TikTok ne Inoro FM, X ne @InoroKE, YouTube ne Inoro FM. Inoro Moshi watu ginotana. Gucia gete waikare oha hande negetha twaranĩrie otige gũthumbuka meciria nekenda cenjirie ũkanguhe cararũkũ nekenda cenjirie ũkanguhe cararũkũ ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ
tondu haha no handire kawa nigetha nie ndirikanage ngeciragia no njite twaranirie ngeciragia no njite twaranirie You know when they hit a little, when the freshie we make it high. We wakwa na niende waku kuma muthi nginya tene na tene kuma muthi nginya tene na tene Gotire oenjera yaguo uthaka waku manu ngitigithia uthaka waku manu ngitigithia You know when they hit a little, when the freshie we make it high. We wakwa na niende waku kuma muthi nginya tene na tene kuma muthi nginya tene na tene guoya ngoro-inĩ ya mũndũ wendete ũngĩ ndariga goninge kwanjia atia ndonaga ta ingĩkwĩra ũnyarare ndonaga ta ingĩkwĩra ũnyarare You know when they hit a little, when the freshie we make it high. We wakwa na niende waku kuma muthi nginya tene na tene kuma muthi nginya tene na tene guoya ngoro-inĩ ya mũndũ wendete ũngĩ ndariga goninge kwanjia atia ndonaga ta ingĩkwĩra ũnyarare ndonaga ta ingĩkwĩra ũnyarare You know when they hit a little, when the freshie we make it high. We wakwa na niende waku kuma muthi nginya tene na tene kuma muthi Igari ya kuihuria Nye kuihuria Tuki telefoni Joy wa Macharia Mena Jomo wa Nyahura Kuihuria Siko kanini watoiria twetuanga mwamboko vitora ria mathaidi Siko ganti itoge kairetu kanini Nyaciari ake o marere marekia gukua Na mutino wa baraine warethagana
Tũkanagia matumbĩ marĩa marĩkia kũrekio. Ciana cia ngathĩ itirĩ wĩra ihutagia, wĩrirwo gatahe maĩ no twĩmĩrĩo. Nguo citũ cia cukuru akore irĩ theru, na indo iria tũrarĩrĩire hwaĩ ikunyuthwo na icaine. Wĩrore nacio kana ihane mwanga mwe. Irio twake twendiro. Arekia gũthiĩ mũgũnda nĩacerangĩirwo, ndaciaranjire kinya atoimĩrĩte. Wendi wa mũndũ aratakwo atigwo wa Ngai. Ciana ciake nĩcio ciakinyire kabere makĩona tũirio ndirwo makĩhaka ta mũgathĩ. Ũrĩa wenjagĩra mwana we nĩ rĩriku, erĩte nĩ wa kũgwa ciake ikagwa kuo. Gĩcanjama kĩarĩ itũũra-inĩ rĩa Mathaithi, mũtumia ũcio aigaga mbũita rĩmwĩtĩkia akiugaga, "Ũi ciana ciakwa nĩ mandiga ciona rĩngĩ." Wasani ya mwisho ane aria waiguaga okirete uguo kaigua twagutha rungi rwa gathatũ tondũ because why not, I mean why not. Cia makombe-inĩ mĩciĩkora aiwaga icũkũrũ tegai matu tuna ndoiga tuna nĩ mũciũĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke tuna ndoiga tuna nĩ mũciũĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke. Idioma ondo toe orurwa gajao ruonero auka wekwendo twekemu kamimoge okamaganaga igeria jau
runando igathuna nemosioe nesio itumaga igwa mugunda itikauke runando igathuna nemosioe nesio itumaga igwa mugunda itikauke matuiro yao ya idio ere amoereka magero ikaya enayo ndio nino waragane ando ede neituge niotha runando igathuna nemosioe nesio itumaga igwa mugunda itikauke runando igathuna nemosioe nesio itumaga igwa mugunda itikauke Siro togote, runando igathuna nemosioe nesio itumaga igwa mugunda itikauke runando igathuna nemosioe nesio itumaga igwa mugunda itikauke Makibide mongoi pare andagi mokeni manana Mario Koroide ate onge kenyia arengai yokono thamakiwa tene na tene runando iga nemosioe yanesio itumaga igwa mugunda itikauke runando igathuna nemosioe nesio itumaga igwa mugunda itikauke Sietago thuna ona kalike ine thuna esadune thuna ona getawa meroni ne thuna Johnny Ngume thuna sana Jacinta Mutua ne thuna Jomo anya thira riu ucio ne kigwa kienye onge kaigwaga narogoro jamasi toinwendi ate tomurio mugathie na muke na motorie ngaye hamwe na inyue iguru rianyu Sokera rigi kafuga kwa gani ko kararia kauga ki athuna ni ogani ndire thuna nie we wikigwa na kifugo kia ndrede kuera na gora kaega corona tene ndomwe ere gotiriota gitongeawa ando etherogiri twarorere mutikano nietho siro tugote runando igathuna nemosioe nesio itumaga igwa mugunda itikauke runando igathuna nemosioe nesio itumaga igwa mugunda itikauke mutikano nietho sitorogiri sitogotarogiri thuna sito ne rogiri rwa rorere shwa ona gitawa mero nitugane thuna Gordon ne thuna Karwe bone kigwa kia mukuna okeni mana nito taratwenda Jomore Jamone kigwa kia mukuna kire kiumu ado kire Kenya kire gitariga thuna sitwaranaga na igwa Enesio itumaga igwa itikauke runando igathuna nemosioe Enesio itumaga igwa Mwadha babu wa Makoboki na kuona tena sana Smart Girl Nje na kuona tena sana Kari KE hapo ndio naelekea tu saa hii Jose Kamuraga na kuona tena sana Jacinta Mutua na kuona tena sana Jitako wajawa wa masharia kama kawaida kama jawa Jomuanya dhira hapa Ngatavarania jaza Kaihoria thank you Mohoro-ini maitu idhaa rĩkĩhanda
igoti gwatha DCI ugekinya igoti-inĩ mũthĩ wa Aramithi gũtarĩria ciĩgiĩ mwandĩki wa nenda-inĩ Ndiang'ui wa Kĩanyagia. Igoti rĩa All Kalau kũrekereria kũĩro 19 mĩrũrũngano na bodi ya 100,000. Na mbeũ njĩthĩ mwena wa Mathioya gũthingatwo mahĩmbĩrie kothi cia moko wanacihanda wega thaa 10 itigarĩtie ndagĩka 14. Mũndũ gwĩtwo Ang'ang'a wa Njoroge nĩ agũka kũrehere mohoro macio acoke akũrehere mohoro maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria na tũgũkorwo haha nigetha tukorwo tukinengereria mwaro tabarira ya shua. But in the meantime tutigarĩtie ndagĩka 14. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Na mũndũ gwĩtwo Ang'ang'a wa Njoroge nĩ agũka mohoro macio na mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩa handa. It's never too late for a man to rest to wake. The time that he wake up is the time that he should rise. It's never, never, never too late for a man to rest to wake. The time that he wake up is the time that he should rise. All my lonely days, not all my sleepless nights. That's why I take this girl now to stay by my side. Stay by me, babe, I will stay by you. I know that you will change from the things you used to do. Now we going out, and later when do we come in? We got to love a girl, so we gonna jump and sing. It's never too late for a man to rest to wake. The time that he wake up is the time that he should rise. Because of this loneliness, it caused me to walk alone. This girl saw me lonely and take me by my hand. She don't know my name or know where I might belong. She look at my face and say, son, live as a man. It's never too late for a man to rest to wake. The time that he wake up is the time that he should rise. It's never, never, never too late for a man to rest to wake. The time that he wake up is the time that he should rise. Because of this loneliness, it caused me to walk alone. This girl saw me lonely and take me by my hand. She don't know my name or know where I might belong. She look at my face and say, son, live as a man. It's never too late for a man to rest to wake. The time that he wake up is the time that he should rise. It's never, never, never too late for a man to rest to wake.
time Daddy wakes up is the time that he should rise. Ogire iria mutikagĩa ndũgũ. Ame maũndũ mangĩ ũrĩa kwa mũthĩ karigu. Twende nayo. Okay, good. Never too late for a man to rise to wake. 'Cause the time that he wake up is the time that he should rise. It's never too late for a man to rise to wake. And the time that he wakes up is the time that he should rise. Mimi nikipitisha hapo I swear nino korosho ne uthi aginya 11 ni ndigiakiri Tokirire thaa cigana? Tiga no gukira ni ndu thaa ici ndirigua ni ndacira rurumuka Ciira. Kuku na iria Uwe tiga no githambire ndarĩo. Shege Tigecuka. Konywa. Konywa gutigecukithia. Kitwende mimi hadi nisijui nisikia twende home. Boja, time bado. Hapana. Siko ya muhede matha. Eno nirudi kigeria. No nginya. Ucio padire. Ni akudathi kumunyitithia. Lazima tusoge naye hadi tamati. Hapana, twende bebe. No okiririe. Eda kanni. Because of this loneliness, it caused me to walk alone. This girl saw me lonely and take me by my hand. She don't know my name or know where I The cravings ndio zimeamka. Hayai. Mundu tutoni tuli numa twaye. Tuinuke. Twende basi. Hey. Pia kesho ni siku, si ndio? Yeah, and we are very very happy to amacokeria gatho cia mwanya muno makiria. Carry on. Tabire mundu witwo Tukidehere uyu. Gitawa Meron. Yes, thank you so much. Asante. Tucokia gatho muno makiria ni andu mothe ma Facebook live na YouTube live in RFM. Thank you so much. Nanyi join na Jomo. Ni mwathondeka show ni yagira muno. Asante. Tukiambiriria mweri wa July. Ni watu ya Max. Tukiambiriria mweri wa July. Yes. Na mundu akihuge tondu mweri no wayo. Mundu ehubega. Ari atha muciari. Igudari gona kagakinyete handu karitwaragiria gaka. Ule tutara. Thank you so much. Tukozamania muthenya wa rucio no mugithi na bena kutufona na kutoa. Saturday. So Wednesday. Guy. Wiki imeanza tu juzi. Sino Wednesday. Date 2. Exactly. Yeah, tukorona na rucio. Thank you so much. Muthie wega. Yeah. Tugitigwo wega. Thank you so much. Thank you my dear. Mundu gwitwo ni ukujitira nganga wa Njoroge, ithe wa Njoroge. The one Njoro. Yes. Riu ri ni mwarikia githomo. Yes. Riu ni kumagara. Yes. Ya kimurathimire inyu hamwe na aria mwitainio nao. Tene kathia. Aturathimithia. Okay, twarathimika. Ai, kana ndo kubataire kirathimo kiundu hena Joel. Negera ka Joy. No negera ka Joy. Negera ka Joy. Yo kuigirire moko. Njiguire gatuhuka gakiaria na gatiba. Gaka. Murakabundithia maundu matari mega. Tugarukenete makanitha. Utire mundu ngecera na kambuni ino tuike ni ukuthii na njira nungiriru. Thank you so much. Mwana itu. Haya basi tutagaja. Thank you so much muthikiria. Una rucio no muthenya etagwo Josh wa Nyathira. Rucio ukire ni muthenya wa Wednesday. Sino kupenda tena sana tondu wi wa bata. Tukiko ha tutinde tukiaria na wewe nduri muono uri ungi. Ithi no tuigue ngoro ikicusika oro kidogo. Na leo the tunakata guthoma message cia poleni sana. Pia kesho ni siku. Thank you. Itagwo Joy wa Macharia. Nani tao gitema? Kiukire totingiega. Kesho pia ni siku I love you. Good evening. Ira. Oh, Dios. Hebu tuliokera ora twarageria hau. Ngore kelkal wano kau. Okay, rekia. Bas.
Edu tuana olekia. Ya. Edu tuana olekia olekia. Ogo ko yana betu ora olekia. Ko da olekia.